Is Nyeri County, Kieni East Sub-County na tuko Kieni constituency. Area hii inaitwa Karishen, location ya Rusoi. Na itura village hetagwo Nyange. Tuko na furaha siku ya leo vile mmetushikilia kutoka siku yenye Jane alituasha. Mama Shiko alikuwa ameshikana vizuri sana na area hii, alikuwa kiongozi, alikuwa mama mzuri, alikuwa ameshukua watoto wa area hii vizuri, wenye wako shule na wenye wamemaliza, wenye wanaanza maboma, sababu hizo karia zote alikuwa nazo. Mama Shiko alikuwa kiongozi wa groups tofauti tofauti, na mahali alikuwa anaongoza zote zilikuwa successful. Hiyo ni ushuhuda kutoka ofisi ya serikali. Na hata sisi kama serikali tunasikia kuna mahali tumeanguka kidogo, sababu maendeleo ya area ikikuja kwa area, Mama Shiko ndiye tulikuwa tunatumia sana na hakuwa anatuangusha. Lakini vile imeenda tukubali, sababu Mungu ndiye anajua kila kitu. Familia ya akina Jane, watoto wake, sister zake, familia, marafiki zote tumepeana pole zetu, sababu Mama Shiko alikuwa mama mzuri, na si kusema tu, hata kwa vitendo iko. Kwa hivyo tutafanya kazi yake vizuri, tumpe heshima yake ya mwisho ile inatakikana, sababu siku ya leo hatutapata siku ingine kama ya leo. So kila mtu tuvumilie mpaka mwanzo mpaka mwisho. Asanteni, na tukiondoka kila mtu asalimiane kwao. Asanteni sana. Haya, tumpigie Chief makofi mazuri. Asante sana. Bado nataka kuwakumbusha, kama kuna mchungaji ako eneo hizi, tafadhali ingia hapa kwa mboma ni mwetereirwo hau. Apostle ni arenda kunyitanira na atungatĩri othe arĩa marĩ gĩikaro gĩkĩ. Ũguo akorwo he mũtungatĩri wĩ haha, nĩ wega athiĩ o harĩa nyũmba, nĩ akũmakora harĩa marĩ. Na rĩu ndĩrenda tũhanyũkie program na ihenya nĩgetha makiuma tũtingĩmenya ũrĩa kũngĩikara ithaa rĩngĩ. Na tene kwĩragwo mũthenya wa ngũ nĩ wa ngũ, no rĩu kũraunwo ngũ na mũndũ agataha maĩ. Ũguo rĩrĩ tũrehire tũrĩkie twarie na ihenya nĩgetha apostle na timu yake ĩgĩũka makĩrĩkia mahunjio tũrĩkie mathiko na ihenya na andũ mahote kũinũka o makĩonaga wega. Na rĩu ngwĩta mũthuri wa itũra rĩrĩ ritũ, mũthuri mũtongoria, mũthuri wa heshima, ũrĩa ũkoretwo arũgamĩrĩire nginya kamati ya andalizi ya hii mazishi, Mr. Njogu wa Githinji, karibu. Nĩ wega mũthee wa Gachuĩrĩ, ndamũgeithia inyuothe mũrĩ ahoro. Njĩtagwo Njogu wa Githinji, ndĩ Mũgĩkũyũ Mũkristiano, mũnjirũ wa mbarĩ ya Nguthĩrũ, rika rĩa Mwangi, ngaciarwo nĩ Irũngũ, gĩthaku kĩa Wanjikũ. Ndĩ wa itũũra rĩrĩ tũikarĩte na mũtumia ngatha ũrĩa ũtũtigĩtetwo nĩ Ngai, Wanjirũ wa Karanja. Wanjirũ wa Karanja to mwambĩrĩria itũũra rĩrĩ, rĩrĩa ndokire gĩthaka gĩkĩ, tondũ gĩkĩ nĩ kũmathwo kĩamathagwo nĩ mũndũ mwĩmathĩri. Ndakorire mũtumia ngatha Mũtumia mũtugi, mũtumia mũreri, mũciari, mũtaarani, mwarimũ, ũrarutana ũrimũ agekanĩra ũgĩ wa mathomo kana gĩthomo. Mũtumia mwĩrutĩri na gũtaarana. Mũtumia mwĩrutĩri na wĩra wa moko. Hamwe na ndigiri ciake nyingĩ na maũgĩ make maingĩ, mũtumia ũtangĩraumire gwake mũciĩ tiga mũtumia mũthenya wa Jumapili atambĩte kũhutia tĩri ũrĩa aciarirwo naguo. Haha thutha wakwa tondũ nĩho mũgũnda wake ũrĩ, kwa Wanjirũ gũtingĩragire rũnyeni, kwa Wanjirũ gũtingĩragire gĩtũngũrũ. Wanjirũ nĩ ũmwe wa arĩa mathomithanirie to mũhaka woe kamũkebe ũgekĩrĩrwo mbembe nĩ cibũ ũrĩ na gĩthaka kĩa ĩka 7. Wanjirũ nĩ ũmwe wathomithanirie to mũhaka ũgethe maĩ, Ngai atũhete rũĩ, agĩcaria maĩ nginya agĩthurwo treasurer wa maĩ. Na itũra rĩrĩ ritũ tiga kĩgũta kĩa mũtego gũtirĩ mũndũ ũhũtie nĩ ũndũ wa kĩo kĩa mũtumia ũcio na atumia arĩa angĩ na athuri arĩa angĩ maregire ũgũta gũkũ Kĩeni. Nĩkĩo ũrona rũgongo rwake rũrokire Njoroge wa Wainaina aragũra mũgũnda arachimba nĩgetha nake ahande gĩtũngũrũ. Gũtirĩ kĩndũ kĩhandagwo mũgũnda gĩtarĩ mũgũnda wa mũtumia ũyũ nĩ ũndũ wa kuonania kĩo kĩa moko na gĩa tombo na ũrutani ũrĩa athomithanĩtie. Twathurirwo nake mũthenya ũmwe itũra rĩrĩ nĩgetha tũhotage kũhurũkia arĩa makuĩte ta mũthenya wa ũmũthĩ athiĩte, tũkamũhurũkia na gĩtĩo ta gĩkĩ mũrona. Gũkũ gwatũraga thĩna mũnene mũno mũndũ agĩthikwo, athikagwo na ciringi 2000, 3000, na igĩkoneka ciakoragwo ihothetwo ta hakuhĩ ciumia 2 nĩgetha gũtuĩke mũndũ nĩ akuonerwo ciringi 2000. Nowe twaikara thĩ twathugunda na tukĩheo kĩhoti kĩnene mũno nĩ mũtumia ũcio mwana waria haha administration officer witũ, tũgĩthondeka gĩkundi gĩa gũtũmaga tũkorwo na mathiko mega na matheru ta maya. Na koguo gũgĩkorwo atĩ kuma mũthenya ũcio atuĩka treasurer nĩetĩkĩrire kwĩrutĩra mũthenya na ũtukũ tũkorwo na mũbango wa mathiko mega atĩ mũmũthĩ ũyũ tũrĩ haha welfare ĩrĩa ndongoretie ta chairman nĩwethikane mathiko ta maya 5 o ũguo marĩ hatarĩ gathĩna ona kanini nĩ ũndũ wa effort yake na kamĩtĩ ĩyo ĩngĩ. Na nĩ ũndũ wa ũguo ngũria kamĩtĩ yakwa ya welfare ĩtongoretio nĩ vice chairman Mũrage, Joseph Mũrage na kamĩtĩ yaku na members othe a welfare mũrũgame ageni aitũ mamuone hamwe na chifu witũ. Acio mararũgama nĩo memba arĩa mahotire gũka ũmũthĩ. Ũcio mũraihu mũno nĩwe secretary, able secretary. Ũcio ũngĩ mũnini ũrĩ marigainie nake tagwo Ndĩritũ wa Mũrage nĩwe vice chairman. Ũcio ũngĩ manyitanĩte nake nĩwe senior assistant chief witũ kuma haha. Ũcio ũngĩ nĩ wa Njagĩ, nĩ kamĩtĩ wa atumia. Acio angĩ thutha nĩ wa Daisy, wa haya ma, acio moya moko na igũrũ. Acio angĩ nĩ marũgamire memba. Nĩ wega. Ona ũyũ ũraria haha master of ceremony onake nĩ ũmwe. Nĩ wega mũno ndĩmũthaithe na ndĩmũrie atĩ kwanyu mĩciĩ na matũra marĩa mumĩte kũrogĩa thayũ, kũrogĩa wendani na rũrĩrĩ rwitũ mwĩtĩkĩre tũtuĩke andũ a kwaragia oma, andũ a kĩhoto, andũ a kwĩhutĩra ũkoroku, andũ a kwĩhutĩra ũiru, andũ a kwĩhutĩra ũtunyani, nĩgetha rũrĩrĩ rwitũ rũtige gũcamba harĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ itwĩhokete thĩinĩ wa Kenya. Mũrogocwo, mũrorathimwo. Asante sana. We put our heart together for our able chairman. Tumuhurira rũhĩ. Nĩ wega, nĩ nderwo haha atĩ anga kũrĩ andũ mataraigua Gĩkũyũ. Tũtimenyerete kwaria gĩthũngũ mũno ona gĩthweri mũno. We wĩ hau ũraigua ũrĩa MC arauga, tondũ ndigue strain ngĩaria gĩthũngũ, ũmũgerie kũmwĩra ũrĩa MC auga, tondũ niĩ ndĩ mũgĩkũyũ. Thengiũ, nyendaga gũthiĩ ngĩanagĩrĩra maũndũ kidogo kidogo. Njuge kaingĩ na kaingĩ kũrĩ kũgĩa handũ hagĩa na kĩũngano ta gĩkĩ, kwĩ mũndũ ũkaga ena nia ĩngĩ tiga ĩrĩa ĩtũrehi. Do you get me? Nĩ mwanyita ũrĩa ndĩrenda kuga? Njokie in advance, njokerie our security team, uniformed na ununiformed, na anake arĩa marateithĩrĩria mwena wa security, andũ arĩa mũrona na reflector gũkũ ũguo. We ũngĩkorwo wokire wĩna rĩciria rĩa kaũndũ kangĩ gũkũ, my friend, my friend, don't do it here. Na kwa sababu mimi ni mtu, I'm the truthful man, I'm the truthful man, nĩkĩo ndakwĩra ũguo. So tiga nĩ acio ngũheaga kamweke kanenanene, arĩa angĩ magũka tondũ Jane nĩ yarĩtie, please, ũrĩa ngugĩte ndagĩka ĩmwe ĩmwe. Na harĩ andũ mararutithanagia wĩra nao Gatuamba Kalisian Water Project, chairman kama amefika ama ule atawakilisha hiyo project, na kamweke ndaheana kaga mundu ndigũkaheana rĩngĩ. Chairman wa project ka mũmemba mũkamĩtĩ wothe wa project ũngĩaria ithenya-inĩ la project ya Gatuamba Kalisian kũrĩ ĩkuo. Gũtirĩ mũmemba ona ũmwe ka mũkamĩtĩ ũngĩaria ithenya-inĩ rĩa water project ya Kalisian. Fine, nĩ magũgĩtũkora. Harĩ gĩkundi kĩngĩ gĩtagwo Thĩko Mwamko Mpya Maendeleo ya Wanawake, mararĩ gũkũ, ũrĩa ũngĩkorwo ciarĩndĩ wao kana ũmwe wao ũngĩaria on behalf ya Jane wa gĩkundi kĩu. Thĩgũ Mwamko Mpya Maendeleo ya Wanawake, ndirona ta harĩ. 2NK Sacco, nĩ njũĩ nĩ mũkĩte kwa ũingĩ na nĩ mũkoretwo mũtũnyitĩrĩire na inyuĩ nĩ hagĩa good. Haya, Thĩgũ Mwamko Mpya, rekei twarĩrio haha. Mũrĩega, tũmũkumia Yesu Kristo, mwathani agocwo. Niĩ ndĩ mũmemba wa gĩkundi kĩu mwaigua gĩetwo Thĩgũ Mwamko Mpya Maendeleo, na nyina Shiko nĩwe ũrarĩ secretary witũ, na nĩ aratũtwarithĩtie wega mũno, tondũ ithuĩ andũ a Thĩgũ, atumia arĩa marĩ gũkũ nĩ moĩ atĩ twĩna matangi tũranyuĩra maĩ nja ũmũthĩ ũyũ, tũtongoretio nĩ nyina Shiko. Na macio manini, ndikuongerera mangĩ. Asante sana, mũtumia ũcio nĩ ahũrĩrwo rũhĩ wega. Thĩkũ Mwamko Mpya, 2NK Sacco, 2NK Sacco, nĩ njũĩ mwĩ gũkũ, ũrĩa ũkwaragia on your behalf, kahinda nĩ kanyu gaka. 2NK Sacco, yes, karibu, apigiwe makofi akija. Rekei ndĩmũgeithie, ndĩmũrie, ndĩmwĩre God is good and all the time. Nĩ wega. Ha marĩtwa njĩtagwo James Kahĩro. Nĩ niĩ chairman wa 2NK ũcio ĩyo yagwetwo nĩ MC, na nĩ wega njuge wa Karanja ta ũrĩa tũmũĩ. Nĩ tũrutithanĩtie wĩra nake, nĩ tũthũkũmĩte nake thĩinĩ wa transport arĩ 2NK na ithuĩ tũkĩrĩ o kuo, na nĩ tũmũĩ kahinda karaihu, na nĩ ũndũ wa time mũnjĩtĩkĩrie thome condolences citũ ta 2NK nĩgetha to represent arĩa matahotete gũkorwo makĩoneka mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ wega ndĩmwĩre atĩ kuma rĩrĩa ahurũkire, ithuĩ thĩinĩ wa 2NK twarĩ a mbere kũmenya ndeto icio, na tũgĩthiĩ harĩa scene of accident yarĩ, tũgĩikũrũkania nginya thibitarĩ, na kuma hĩndĩ ĩyo tũtitĩrĩte mũciĩ ũyũ. Kwoguo nĩ ngũria ona arĩa matigwo, ciana icio nĩ twarĩtie nacio hanini, nĩ tũgũthiĩ na mbere na kuonana nao na kwaranĩria na kũmahe ũhoro wa 2NK na ũrĩa nyina ahana na kĩ nĩ kĩ angĩkorwo nakĩo kuo. Maũndũ macio mothe nĩ tũgwĩka ihinda rĩa kinya. Kwoguo rekei tũthome condolences citũ nĩgetha tũkorwo tũrĩ hamwe. Our condolence message to the family of the late Mrs. Jane Wanjiru Karanja. It is with humble acceptance of God's will that we learned of the demise of one of our members, Mrs. Jane Wanjiru Karanja, popularly known as Wakaraja in our circles. Ithuĩ mĩrutĩre-inĩ itũ ya wĩra tũtimũĩ, ona ndingĩkwĩra etagwo atĩa kana aretagwo atĩa, no nĩ tũmũĩ Wakaraja, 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 na ararĩ ngumo na rĩtwa rĩu. Kwoguo ũngĩigua tũkiuga Wakaraja, nĩ ũrĩa tũkĩmenyanĩrĩte wĩra-inĩ, na rĩu nĩrĩo rĩrarĩ rĩtwa rĩake. Mrs. Jane joined us in the year 2001 and has been active since then. She once served as 2NK. She once served as 2NK SACCO board member in the position of the honorary secretary for a period of 3 years. She has been a committed and dedicated member whom the board of directors, members, staff and shareholders of 2NK SACCO will dearly miss. To her immediate family, we pray that God gives you the strength to carry on. To her other relatives, may God's grace be upon you and may his kindness fill you to be able to console her immediate family. Her candlelight burns out, but her legacy lives on, because we trust that her family will carry on her unfinished responsibilities. Nĩ tũĩ nĩ kũrĩ mawĩra arambĩrĩirie here and outside here, na it is our wish that the family will take the responsibility to see that all those businesses become finished in the proper manner that the starter ought to have wished. With those few remarks, may the Almighty God rest Jane's soul in eternal peace. Till we meet again, amen. Asante sana chairman, tumpigia makofi mazuri. Shiko, please. I want to hand you to hand over this. Thank you so much. Rĩu ndĩrenda gĩkundi SACCO ĩngĩ ĩtaga Namuga, onayo nĩ tũkoretwo nayo haha kuma rĩrĩa ũndũ ũyũ wahanĩkire. Mwakilishi wa Namuga the floor is yours. Namuga Sacco. Thank you, thank you. Karibu. Mũrĩega inyuothe. Marĩtwa makwa njĩtagwo Kariũki wa Mũciri na ndĩrarũgama haha ta chairman wa Namuga Sacco, gĩkundi kana tũkoragwo industry ya transport, na Madam wa Karanja tũrarutithanagia wĩra nake arĩ ũmwe wa mũmemba witũ, na agacoka agakorwo anyitĩrĩire gĩtĩ gĩa chairperson credit committee, na nĩ wĩra arakoretwo arutĩte handũ-inĩ ha mĩaka makĩria 15. Twarutithanagia wĩra nake na nĩ tũraigua tũrĩirwo nĩ ũmwe witũ, tondũ ithenya rĩrĩa aranyitĩrĩire ihinda-inĩ rĩu kũrĩihũria nĩ tũrona nĩ tũraigua tũhinyĩrĩrĩkĩte. Niĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ mũno ingiuga mũthenya wa ũmũthĩ, tiga no kũhoya Ngai omĩrĩrie bamĩrĩ ya Wakaranja ũrĩa tũramwĩtaga, na amũhe kĩhurũko gĩtathiraga. No ihoya rĩakwa ngĩrĩkia nĩ atĩ no nyende kũhoya kũrĩ matereba othe, ũrĩ ndereba wa ũkui wa mũingĩ, ndereba wa ngari kĩũmbe, andũ a kibikibi, mĩithikiri ona andũ arĩa mathiaga magũrũ. Niĩ ndikuga ta mũndũ ũrĩa woigire atĩ ajali haina kinga. Niĩ nguga atĩ no tũhote gwĩthema na kũgirĩrĩria mĩtino ya barabara angĩkorwo no tũkorwo tũrĩ extra careful. Na macio manini, ngĩe na mahinda mega. Thank you. Tuhurire chairman witũ makobi mega. Na tũgĩthiaga na mbere, mũndũ ũngĩkorwo wĩna gathĩna ka mwĩrĩ, twĩna ndagĩtarĩ me gũkũ. On my right nĩ mũkuona ambulance ĩrĩ harĩa, mũndũ no yarie. Na rĩu nĩ ngũria 2NK United Group, 2NK United Group, ũrĩa ũkwaragia ithenya-inĩ rĩayo ya ngurubu ĩyo. Haya, mũtumia ũyũ akoretwo arĩ mũrutani ona mũthuri wake matukũ mothe, na harĩ ũraragia on behalf ya arutani, mwarimũ ũrĩa ũraragia handũ-inĩ ha arutani arĩa angĩ. Yes, Mrs. Migwe, karibu. Mungu ni mwema na kila wakati. Niĩ nĩ niĩ nĩ Mĩgwĩ na nĩ ndetwo mwarimu, na ndaikia maitho nĩ ndĩrona arutani aingĩ. Na nĩ ngũ request any teacher and every teacher, whether you have ever taught with Mrs. Karanja or you went to college with her, kana mwana marutithania wĩra nake, nĩ mara requestĩte atĩ no mende kũheo kanya gaka bwana MC. Koguo nĩ ngũ request mwarimũ kana nĩ wa nursery kana nĩ wa primary kana nĩ wa secondary oke haha. Nigetha tuhe our colleague teacher. Personally, I was an education officer. I was a friend, a colleague, and Mrs. Karaja was my friend. Gwakwa ti kũraihu mũno na nĩkĩo kahinda-inĩ gaka ndĩrerirwo nĩ ningũrũgama on behalf of the teachers. Na Mrs. Karaja together with her husband, we were in a circle, Mwalimu National Circle. Elias Kihara, umefika? Huyu jamaa, this is my time, first time to see him. Ndĩmonaga ngurubu-inĩ tũkoragwo ya teachers ĩtagwo Mwalimu National Circle na Mrs. Mr. Kihara. I am Mrs. Meg, we have never met. We always meet in the group na nĩ ngũkũ request kahinda-inĩ gaka uge kaũndũ ka Mrs. Karaja. Mũrĩega inyuothe. Ngurubu ĩno ĩ haha metagwo Mwalimu National Sacco retirees, and I think we are meeting formally for the second time. Twacemania rita rĩa mbere hĩndĩ twetĩtwo mũcemanio, koguo MC ndagĩka ĩyo ĩmwe atũhe rĩ gwĩcia o mũndũ mũndũ no egetwo rĩtwa, at least for the benefit of this group tũmenyane, tondũ Jane Karanja ararĩ ũmwe witũ na twĩtioine. Niĩ njĩtagwo Elias Kihara, nawe ũgetagwo? Niĩ njĩtagwo Ann Mĩguĩ. John Gĩtonga Ndirangu. Simon Muhoro wa Gathua. Meano Gachara nĩ twanathomithia na mwarimu ũyũ cukuru ĩtagwo Njũmbe High School tũrĩ arutani anini. Njĩtagwo Esther Mbuga na nĩ twathomaga nake Kahuhia Girls, tũgĩcoka tũgĩkoranĩra Kenyatta University. Thank you. Ni Stephen Wajohi Gitahi, a friend and a neighbor. Josephat Mwangi Karimi, a resident of this area. Rose Mobi Muriuki, twathomaga nake university na gũkũ tũrĩ neighbors. Joseph Gashingiri, twathoma nake university na tugacoka tukaruta biashara ya matatu kuria na Muga Sacco na turetanaga classmate, na one time turatũire board-inĩ ya Namuga Sacco. Asante. Njĩtagwo Veronica Njoki Maina. Mrs. Karanja is a friend of mine. Mwarimu. Ndamũgeithia, njĩtagwo Ngatia, ndĩ mwarimũ na nditaĩte niĩ no tũrakoragwo nake board-inĩ ya Namuga sometimes ago. I was her chairman, she was my secretary, but now, well, we used to call her, I used to call her my elder sister. Murega. I'm George Gate, retired teacher, na ndĩ wa gũkũ itũra rĩrĩ na nĩtũrarutithanagia wĩra na Mrs. Karanja. Nĩ wega ona nĩ okay, sorry. Ũcio etagwo Ephantus Mũcirirwo na nĩ mwarimũ retired. Nĩ ndĩrona Mr. Kamano, Mr. Kamano kahaha, a retired teacher of Dereti Primary, a neighboring school. Nĩ tũkũmũinĩra karwĩmbo kamwe in honor of our colleague na tũgũtongorio nĩ Mwalimu Gachara. Nĩ wega, tũkwenda kũmĩrĩria kwĩra family pore na tũmomĩrĩrie na rwĩmbo tũĩ mũno rwĩtagwo Jesu we ũnyendete. Arĩa mangĩkorwo na ibuku rĩa kũinĩra Ngai, nyĩmbo cia kũinĩra Ngai nĩ namba 35 na no tũine Jesu we ũnyendete nĩ ngũrĩra harĩ we rĩrĩa mbara ĩnene nowe wa kũhonokia hitha mbaru-inĩ ciaku niĩ mũndũ Mũndũ mũthĩni, honokia Ngai wakwa, gitĩra muoyo wakwa. Wĩhitho wakwa nowe, na muro wakwa nowe, ndikaingatwo harĩ we, njoya ũnjĩtĩkĩre. Niĩ nĩngwĩhokete, nowe ũteithio wakwa, ona mwĩgitio wakwa, ũndorerie thũ ciakwa. Thĩ waku, wohanĩri no waku, Mwathani ndanyihĩrwo, njiyũria wega waku. Jesũ ndakwamũkĩra, we gĩthima kĩa muoyo, therũka thĩinĩ wakwa, nginya tene na tene. Ngai amũrathime. Thank you very much. Twarikia shughuli cia mathiko maya, all the retirees nĩ tũgũcemania for a few minutes after the funeral. Nĩ wega, acio nĩ arutani, nĩ arutani. Haya, tuhurire arutani aitũ rũhĩ wega. Santi sana. Na rĩu Mrs. Karanja athomagĩra kũrĩa Kahuhia, Kahuhia Girls Alumni, ũrĩa ũkwaria handũ hao nĩ agĩũke haha kahinda gaka nĩ kao. Kahuhia Girls Alumni, asante sana kuja mwalimu. Thengio, thengio. Timu ĩyo ĩngĩ ya alumni ĩ haha Karicheni nĩ gũka ĩroka, ũguo gaciroti kao tondũ nĩ mehoya nĩ ũngĩkaya he makinya nĩ ngũmahe. Harĩ gĩkundi kĩngĩ aratongoragia kĩtaga Exclusive Club